Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wango
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, sema ni haja ya moyo wangu, sema ni haja ya moyo wangu, sema ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa na wewe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa na wewe, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana, kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hallelujah. We worship your name, Jesus. Kuna nitondo wendo waku Ngai wakwa ndagutuhe mathaa mangĩ tũkũgoce na tũkwambararie ndagutea nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mathaa maya matũrũmeka rĩrĩ tũkũgoce tũgũtĩe na tũrĩrĩhie rĩtwa rĩaku Ngai ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno ndagũtĩe nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa hinya waku Ngai wakwa
ndakwihokera mathaa maya urenda tuguthathia na tukwambararie. We niwe ndehokera tu, ndakwihokera tu atũrũmĩkĩre riri. Ngai wakwa reke andũ aku makinyĩrĩrwo nĩ irathimo ciaku cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ke andũ aku mamũkĩre kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia tu hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai. We wĩ Ngai witũ na we wĩ Ngai mũtugi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararagia na twĩnyihagĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaia hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai wakwa. Nĩtie presence yaku mũtũra muoyo ũkĩra nĩgetha ũtũthamakĩre o we wiki Jesu Kristo. Ũkĩra nĩgetha ũtwarane na ithuĩ Ngai. Ũkĩra nĩgetha mũtũra muoyo andũ aku megwatĩre kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia tu, ndakwĩnyihĩria na ndagũtũgĩria Ngai wakwa. Haleluya. Unaweza Bwana, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. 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 Watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, Baba watosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, Baba watosha, mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha
Watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwamini unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi Baba, watosha watosha mambo yote, wewe mwaminifu, unatosha, unatosha, watosha Mungu Baba, watosha, haleluya Jehova, wewe mwamini, unatosha, unatosha Baba, watosha Mwokozi, unatosha mambo yote Bwana, watosha mambo hakuna aliye kama wewe Jehova, wewe mwaminifu, unatosha, unatosha, haleluya Jehova, watosha Mwokozi, unatosha mambo yote, wewe mwaminifu, watosha
unatosha mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, unatosha mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mungu Baba, watosha, unatosha, unatosha, unatosha Baba, unatosha Mwokozi, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, unatosha maana wewe ni Mungu, unatosha maana wewe ni Jehova, unatosha maana wewe ni El Shaddai, hakuna aliye kama wewe Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu Jehova. How we worship your name, Jehovah. Oh, how we glorify your mighty name, Jehovah. Wewe ni Mungu Jehova, wewe ni Baba usiyeshindwa Jehova, wewe ni mwanzo tena wewe ndiwe uliye mwisho Baba. Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. Hey Jehovah, how we call your name Yahweh Jesus. Wewe ni mwanzo Jehova, unatosha Baba, unaweza jemedali, unatosha Baba. Haleluya Jehova, unatosha, unatosha Bwana, unatosha Baba, unatosha jemedali, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu, watosha mambo yote. Hallelujah. Ni Mungu mwaminifu. Yes, Watosha, waweza mambo yote. Ni Mungu mwaminifu. Baba yetu, ninasema ni asanti jioni ya leo Bwana. Umetupatanisha jioni ya leo Mungu wetu, Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe Jehova Mungu. Tumenyenyekea mbele zako tusikisema hakuna kama wewe, wewe watosha, wewe ndiye Mungu wetu, Baba yetu na kibirio letu. Thengio ni hinya waku muthamaki mwega, hwaini wa umuthi watu kahinda kangega ukagukwabarari na gukumia muthamaki mwega. Ege mwathani Jehova matanarahuka muthenya wa umuthi, rĩngĩ na matano na mathaa maya muthamaki mwega, twanyihia muno tugikwira ni wagĩrĩire Ngai. Ege Jehova Ngai, ni mahinda maya mwathani tugugukumia na tugwabararia mwathani Jehova na timu ino yothe Ngai witu. Ege ona ni muroreria mwathani uri kwabararia ritwa riaku hamwe na ithuĩ Jehova thĩinĩ wa TV ni Ngai, tuikaga kumekaga na kumahotanĩra muthamaki mwega. Tukigwa kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria muthenya wa umuthi Ngai, ndahoya ũndongoria muthamaki mwega Jehova Ngai, ndikaria maũndũ makwa no njaria maũndũ marĩa maumanĩte na rĩtwa rĩaku itheru Ngai witũ. Ndahoya mwathani ũhũthĩre meciria makwa, ũthĩra rũmĩrĩro Jehova Ngai, ngeria kiugo gĩaku, ndahoya ũnjĩkĩre hinya na ũndongori muthamaki mwega. Ndahoya roho waku mutheru Ngai andeithie, tondũ wĩ mutheru na wĩ mũtugi Ngai witũ. Kiugo gĩaku kĩmwe no gĩtũtũrie muoyo, nĩ wega nĩ hoti waku Ngai witũ. Thengio Baba witũ, twagũtia Jehova Ngai, tukigwa kiugo gĩaku muthamaki mwega, ũrĩa ũkwenda gũtũruta na ũrĩa ũkwenda gũtwara rĩhũ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndahoya mwathani wendi waku wĩkĩke mwathani, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ahoya nĩcokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrori wa Theophilus TV, mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũcio nĩ ndĩ na thayũ wa Jesũ, nĩngenete nĩ kũhonokio nĩ Ngai ũcio kanjiguĩra tha, kahonokia kangũra kũndũ itangĩhotire kwĩruta. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩramwambararia na ngenutanĩria mũno nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩno ya wĩtĩkio, nĩ ya kũgiginyana, kũhetũkĩra mahoya, kũhetũkĩra kiugo gĩake,
kuhetukira kwiriri maundu maria memega ndu ucio waino umuthi wenda tuthome kiugo kia Ngai koria matanjui njitagwo Evangelist George wa Kinanda ndi muhonoku ni undu wa undu ucio na ngitungataga njihokete Ngai gunyitirira mwaro wa Pastor Moi ndaraigua wega na Ngai ni kumuhotanira hari uri Pastor Moi Ngai agwikire hinya shaitani ni muhote na ni njui muthenya wa rucio kana wiki no Ngai ni gukuhe testimony ni ukuigua wega anare othe mari arwaru Ngai amekire hinya na mahotanire tuguthoma kiugo kuma thiini wa ibuku ria Psalms kana Thaburi 77 kuma muhari wa 11 ni Psalms chapter 77 kuma verse 11 kiugo kiu ngwenda guthoma kana guthoma ni njui Ngai ana gwikira maundu maingi muturire-ini waku mangi Ngai okera Ngai na ari korwo mwathani wanagerera ruo okera Ngai mwathani unginingira kiama kana ungihotanira mwathani ndikanariganirwo waini wo muthi tuguthoma ciugo ni Daudi weraga Ngai akamwira Ngai ni ndingiriganirwo kuria undutite tondu ni Ngai ni amwikire maundu manene ni njui ni mwirugano rwa Daudi Ngai ana muhotanira na ingi Ngai andikite ciugo cia Ngai ciandikite Biblia-ini uria ndungata ciake cianahotanirwo ni undu ucio tuguthoma kuma twanjiririe Thaburi 77 kuma hau verse 11 ni ndiririkanaga ciiko ciaku cia hinya mwathani na ndirikanage magegania maria wekire hindi ya tene 12 ni ndiriciragia uhoro wa maundu mothe maria wikite na ndiciragia uhoro wa ciiko cia hinya iria we waneka maundu mothe maundu 13 maundu mothe maria we Ngai wikaga ni matheru mwathani agocwo ni njui Ngai ana gwikira maundu maingi Ngai ana kuhotanira Ngai ana kurwirira bara ucio ni Daudi urera Ngai ni ariririkana maundu maria ana mwikira wagi ukota ringi hwaine wo muthi maundu mau uragerera muthenya wo muthi ni kuri undu Ngai agwikirio kiriganirwo Ngai nakenagio ni igongona ria kumucokeria ngatho na ngwiciria kiugo-ini giake uhoro wigie Thanksgiving ni wandikitwo muno ririkanaga maundu maria Ngai ana gwikira kana maundu maria Ngai ana kuhatura kuri ingi manahonio mirimu kuri ingi manera Ngai na riko mwathani no ningire kiama ni ndigucokegeria ngatho hwaini wo muthi gwenda kumwira hamwe nani turirikanage mawiko maria Ngai atwikite kana ana twikira tene agio ni family yaku ni muturire waku ni wira ucio uraruta kuri ingi muno mwanjaneirie nao guthoma taringi matihotire guthoma kuri ingi mwanjaneirie nao riria wahonokaga no muthenya umuthi Ngai nyakurugamitie ucio no wira na uko wi muhonoku muthenya umuthi ana uko muthenya umuthi ni hota guthoma Biblia kiu ni kiama ni kuri andu ingi matangihota kwambararia Ngai ni kuri andu ingi matangihota guthoma kiugo kia Ngai ni undu ucio muru na moro ithe witu ni wega turirikane otoguo Daudi eraga Ngai na ni gucokera ringi kuma hau verse 12 Thaburi 77 kuma verse 12 ni ndiciragia uhoro wa maundu mothe maria wikite na ndiciragia uhoro wa ciiko cia hinya iria we waneka 13 maundu mothe maria we Ngai wikaga ni matheru uguo ni wega tukaririkanaga maundu macio hwaini wo muthi tukithina mbere na kwambarari Ngai witu turirikanaga maundu maria Ngai anatwikira ona kwi muini wa rwimbo wainaga rwimbo kauga rwimbo ruru ndakura aho Ngai ni andirikania I think ni sitasahau yale umenitendea Bwana ni mengi imepotea no ruthiaga uguo ati ndingiriganirwo ni maria Ngai wananjikira tondu maingi mamo ni testimony ni undu ucio ni wega kuririkanaga undu Ngai ana gwikira family-ini yaku wi mwanake wi muthuri wi mutumia ni undu ucio Ngai wamwora gwikira hinya tukithina mbere kwambarari Ngai witu tondu ni mwihokeku tuthina mbere kwihoka Ngai twathoma thiini wa Psalms 77 kuma verse 11 Ngai wamwora murathima mwike wega tondu ni Ngai mwega tucokie ngatho baba mwega ni twagutia twakwinyihiria Ngai ni undu wa kiugo kiu watwareri hwaine wo muthi muthamaki mwega ni ma Jehova Ngai wana twikira maundu maingi tukariganirwo Ngai wana turingira ciama mwathani na tukariganirwo Ngai wana tuhe mbeca mwathani na tukaga kwihokeka na icunje citu muthamaki mwega wana tuhonia ndwari mwathani Jehova Ngai na tukanariganirwo gukwira ni thengio baba wana tunyitirira Ngai na tugacuthiriria riangi mwathani meruo-ini Ngai na tukamatiganiria Jehova Ngai ui mwathani Jehova Ngai ni thengio ni hwaine wo muthi ni waturirikanagia Jehova Ngai tukaririkanaga kaingi maundu maria wana twikira muthamaki mwega ni matwikiraga hinya muno mwathani na magatuma tugie na mwihoko muthamaki mwega thengio ni hinya waku thengio ni hoti waku
Jehova Ngai tuhe meciria ma kuririkana kaingĩ maweko maku mega baba tondu wina mubango mega iguru ria miturire itu Jehova Ngai thiini wa muthuri na mutumia na mwanake na muiritu Jehova Ngai kuhetukira kuririkana maundu maria wana mwikira Jehova Ngai ni ukumutwara kiwango kiu kingi tondu wi mutheru Jehova Ngai thengio ni hinya waku mwathani ni twanyihana ni twagukumia tondu wi mutheru Jehova thiini wa ritwa riaku itheru toya na twacokia ngatho amen. We worship you, Jesus. Thank you. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu Jehova, nina sababu ya kukusifu, Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Mwambie tena, nina sababu ya kukuabudu Jehova, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako Na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu, ukuu wako Na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. haleluya, nina sababu ya kukusifu, Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova, nina sababu ya kukuabudu Jehova, nina sababu
kukusifu Bwana, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova, nina sababu ya kukuabudu, mwambie tena, nina sababu ya kukusifu Bwana, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu Bwana. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu Jehova. Haleluya, nina sababu ya kukusifu Bwana. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu Jehova. Ni kweli tuna sababu ya kukuabudu Bwana, tuna sababu ya kusema ni asante kwako Jehova, maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Umetutoa mbali Jehova, umetuokoa kutoka mavumbini Bwana. Ni ukweli tuna sababu ni ya kusema ni asante Jehova. Oh, how we worship your name Jehovah, how we glorify your name Jesus. Hallelujah. Ndio maana unaitwa Jehova, Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Haleluya, ndiyo maana unaitwa Jehova, maana wewe ni Mungu unayeweza Bwana. Wewe ni Mungu unayetosha jemedali, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. We worship your holy name, Jehovah. We glorify your holy name, Jesus. Hallelujah, Jehovah. Hallelujah, Jehovah. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Hallelujah. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Hallelujah. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova, my daddy. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Hallelujah. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Hallelujah. Ndiyo maana Hallelujah, Jehova. Unaweza Jehova, unatosha Jehova. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda Hallelujah. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Unaweza Jehova, ndiyo maana wewe ni Jehova. Ndiyo maana wewe ni Jehova. Haleluya. Ulisema utatenda na umetenda Bwana. Ulisema tutakuona na tumekuona Jehova. Ulisema matendo yako ni makuu Bwana, tumeyaona Jehova. Haleluya. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova Mwokozi. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Jehova jioni ya leo. Ndio maana unaitwa Mungu wetu jioni ya leo. Umbali huu ni nguvu zako. Gai wako ni kiwaini wa umoja turuga wewe Gai. Wewe Gai utora moyo. Tumurakanua gaku waini wa umoja raga ine mawe Gai. Makini twagutia Mwera tuwewe Gai. Mwera tuwewe Gai. Twagukumia wehenya Gai zeki Una madini na marioragerera mwera tuwewe Gai. Una ruina na ruragerera mwera tuwewe Gai. Una mawati na marioragerera mwera ne mawe Gai. Shago koreriana koreduma kayo tora mede na mede kayo agotena ko parariatu kayo akwenyeria na wagodaza yatu nemawekai ene kuonete Tumorokanua gakwera Gai nekuonete tu nekuonete tumutora moyo nekuonete ukira wa bara shiako nekuonete tu nekuonete tu nekuonete ukira wa maithenyaine Nekuonete ukiroerera wera waku Gai. Nekuonete ukiroerera andu aku. Hallelujah. Nekuonete tu. Nekuonete ukihonia andu na magacoka magathie na muturira wao Jehova. Nekuonete ugikura andu kambo-ini mathia
ũkĩringa ciama na morirũ, nguonete ũgĩka maũndũ ma ũtugi, nguonete ũkĩambararia Ngai, nguonete ũgĩtũũgĩria niĩ Mwathani, nguonete ũkĩhura mũndũ, nguonete ũkĩruta mũndũ ũkombo-inĩ, nguonete ũkĩehereria mũndũ kĩnyũrũri Jehova, nĩnguonete tu Ngai, nĩnguonete Jehova, nĩnguonete tu Ngai wakwa, nĩnguonete oi Jehova. Hallelujah, hallelujah, nĩnguonete mũtũũro mũũru Jehova Ngai, nĩnguonete ũkĩruta mũndũ nguo-inĩ ya kĩmũmeno Ngai, gakuo kĩa magigi nĩwaũrĩte andũ, nĩnguonete ũkĩruta mũthĩni ndara-inĩ na ũkamwambararia, nĩnguonete ũgĩkũra mũndũ ũkarĩanĩra na nene Ngai waku, nĩnguonete ũgĩcenjeria mũndũ mũtũũrĩre Ngai, nĩnguonete ũgĩcenjeria mũndũ mũikarĩre mũtũũro mũũru, nĩnguonete Jehova ũkĩringa ciama, ũgĩcunga ciama Ngai, ũgĩka maũndũ manene tu, ũgĩka maũndũ ma ũtugi tu, nĩnguonete, nĩnguonete niĩ, oi nĩnguonete, nĩnguonete. Rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ndamenya kũrĩa ũndutĩte, nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kuga na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ndamenya kũrĩa ũndutĩte, nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote mwĩre, na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, menya kũrĩa ũndutĩte, nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote Mwathani we, na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ndamenya kũrĩa ũndutĩte, nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kuga nĩũhota. Ngai we, taweka na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ngamenya kũrĩa ũndutĩte, nĩwanĩire mbara nyingĩ cia kũhotani,
rĩu no hote kũina. Ũtũhotanĩire mũthamaki, no tuine rwĩmbo rwa ũhotani rwa gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Ũtũrutĩte kũraya mũthamaki, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe wa-inĩ wa ũmothe. Ĩra Ngai waku. Na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani, ngamenya ũrĩa ũndutĩte. Ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kũina. Ona gũtariĩ ũguo, Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire, ũgatũhotanĩra mũthamaki, ũgatũruta kũraya Baba, ũkahotanĩra ngoro ciuo-inĩ wa ũmũthĩ. Twanagaria Mwathani Jehova, twanagerera hatĩka-inĩ Ngai, twageri kuga nĩ wagĩrĩire tũkaremwo, twageri kuga nĩ ũhotaga tũkaremwo Ngai, twanakinya mũico witũ Ngai, no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai tũrauga nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ĩra Ngai wĩ harĩa ũrĩ nĩ akũhotanĩire, ona ĩ maũndũ mau ũragerera. Ririkana hĩndĩ wanagerera maũndũ maritũ, na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani Baba, ngamenya kũrĩa ũndutĩte. Nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kũina. Mbara cia kũgegania mwĩre tu o ta ũrĩa kiugo gĩatwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũririkanaga maũndũ marĩa Ngai anatwĩkĩra, marĩa anatũhotanĩra, marĩa tũrũĩrĩire rĩrĩa warĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa warwarĩte ũkenda gũkua, rĩrĩa wakĩrĩirwo nĩ thũ ciaku, rĩrĩa warĩ ruo-inĩ, rĩrĩa waturagia maru ũkera Ngai nginare. Na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani Baba, ngamenya kũrĩa ũndutĩte. Ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, no hote na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani. Ngai akũrũĩrĩire mbara nyingĩ, ndamenya kũrĩa ũndutĩte. Warĩ ruo-inĩ, nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kũgoca. Ona gũtariĩ ũguo, twakwambararia Ngai, ndamenya kũrĩa nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania, na rĩu no hote kũgoca.
kũgũgoca ona gũtarĩ ũguo. Mwĩre rĩngĩ. Na rĩu note kũina ũhotani Ngai we ngamenya ũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania na rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ ũguo. Nĩakũrũĩrĩire na rĩu no hote kũina rwĩmbo rwa ũhotani kwa sauti yako. Ngamenya kũrĩa ũndutĩte nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania. No hote gũkũgoca na gũtarĩ ũguo. Na rĩu no hote gũkũgoca gũtarĩ ũguo. Ĩra Ngai waku ona rĩu no ũkũmũgoca na gũtarĩ ũguo. Ona rĩu no ũkũmũgoca. No tũgũkuombararia Ngai. Wanatũhotanĩra mbara nyingĩ mũthamaki. Wanatũrũĩrĩra mbara nyingĩ. Wanatũrũĩrĩra mbara nyingĩ mũthamaki. Wanatũrũĩrĩra mbara nyingĩ mũthamaki. Tũragũkumia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona gũtarĩ ũguo Baba. Ona gũtarĩ ũguo Jehova Ngai. Ngamenya kũrĩa ũndutĩte nĩũhotanĩire mbara nyingĩ cia kũgegania. Mwĩre na mũgambo waku. Rĩu no hote gũkũgoca ona gũtarĩ ũguo. Gũkũgoca ona gũtarĩ ũguo mũthamaki. Nĩtũgũkwambararia ona gũtarĩ ũguo Jehova. Nĩtũgũkũgoca ona rĩu Mwathani amehatĩka-inĩ ona meruo-inĩ nĩmegũkwambararia. Ona caitani amokĩrĩire nĩmegũgũkumia Ngai. Ona mena mathirĩ mau Ngai nĩmegũgũkumia. Ona meruo-inĩ rĩu nĩmegũgũkumia Ngai. Ona magĩũkagĩrĩrwo nĩmegũgũkumia Baba. Aya matuĩ kũhotwo nĩ takĩ Jehova. Ona gũtarĩ ũguo nĩtũgũgũkumia Ngai. No wetu Jehova ona gũtarĩ atĩa ona gũikara atĩa Ngai. No wetu tũkwambararia. No wetu Jehova. No wetu tũgũtũgeria Ngai. Ona thũ ciatũkĩrĩra mũtũũro mũthamaki. No wetu Jehova. Ona andũ matunandima matũrũmĩkarĩrĩire. No wetu Jehova. Ona andũ matũgera kĩene Ngai waku mũtũũro muoyo. Ona andũ magera wĩra waku kĩene nawe ngũtũũrĩra Mwathani. Nawe tũgũkumia Ngai wakwa. Oi nawe tu ona gũthiĩ atĩa Jehova. Nĩtũraũmbũra na tũnua twitũ nawe tu. Ona nduma yatũrigicĩria kona ciothe. Nawe tu tũrĩambararagia Ngai. Nawe tu tũrĩtũgagĩria Ngai. Nawe tu tũrĩnenehagia Jehova. Oi ona moritũ matũkora Jehova Ngai. Nawe tu. Nawe tu. Nawe tu.
gĩaku no kĩo tu, nowe tu Ngai, kiugo gĩaku no kĩo tu, nowe tu Mũthamaki, kiugo gĩaku no kĩo tu Mwathani. nowe tu Jehova, Woi Jehova Ngai, nowe tu Mũthamaki, era Ngai nawe tu mũtũũra muoyo, nowe tu Jehova, nawe tũrathathaiya, nawe tũrambararia, nawe tũratũũgĩria Jehova. nowe tu Jehova, Jehova Ngai, no gũtũkĩria ũtũkĩrĩtie ikĩro-inĩ nyingĩ, no gũtwambararia ũtwambararĩtie na njĩra ya mwanya, no gũtũgitĩra ũtũgitĩrĩte na njĩra ya mwanya, no gũtũrora ũtũrorete na ritho rĩaku rĩtha. Nowe tu Ngai, nowe tu, nowe tu Jehova, nowe tu mũtũũra muoyo, nowe tu mũthĩnjĩri, nowe tu mũthĩnjĩri mũnene, nowe tu Jehova kĩhoti wa maũndũ nowe mothe, tu Ngai witũ, nowe tu Jehova mũnene wa ita, nowe tu thathaia Ngai ambararia Ngai mũnenehie tu, mũtũũgĩrie tu, mũthera nĩwe Ngai, mũthera nĩwe Jehova, nowe tu Mũthamaki, nowe tu, nowe tu, nowe tu, nowe tu Jehova, nowe tu, nowe tu Ngai, nowe wiki Ngai wakwa, hatirĩ Ngai ĩngĩ, igũrũ na thĩ na gũtirĩ Ngai ũngĩ. Oi, nowe tu, Jesus, twagũtĩa na twakũnenehia nĩguo Ngai, harĩa haragũtura, mathĩna marĩa ũragerera, kĩoho kĩrĩa wohetwo nĩ Shaitani, umbũra na kanua gaku, mwĩra nowe wiki Jesu Kristo nĩehokete, nowe wiki mũthamaki wa thamaki, nowe wiki nĩwe ũkũhe mbeca Ngai, nĩwe ũkũhe renti mũtũũra muoyo, nĩwe ũkũhe school fees gatũrũme karĩrĩri, nĩwe ũkũnjĩkĩrĩra financial breakthrough mũtũũra muoyo, nĩwe ũkũhe hinya wa gũkwambararia Jehova, nĩwe ũkũhe hinya wa gũgũtũũgĩria Ngai wakwa, nĩwe ũkũhe hinya wa kuonera kuga wewe mũhotani, nĩwe ũkũhe hinya wa kũrũgama na kwaria kiugo gĩaku, nĩwe ũkũhe hinya wa gũkwambararia ũrĩa wendete, nĩwe ũkũhe hinya wa gũkũinĩra ũrĩa wendete, nĩwe ũkũhe hinya wa gũgũthathaiya ũrĩa wendete, nĩwe ũkũhe hinya wa gũkũhoya ũrĩa wendete Jehova, nĩwe tu Jehova. wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, hakuna kama yeye, wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu
mwambie jioni ya leo, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. unaweza Bwana, Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. unaweza Bwana, unaweza, Unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. unaweza Baba, Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. anafanya makuu Baba, unaweza, unaweza. Unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Baba yetu, Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. wewe Mungu wetu, Ni Mungu unayeweza. unaweza Bwana, Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Jehova, haleluya Jehova, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Tukulinganishe, tukufananishe na nini Jehova? Maana hakuna aliye kama wewe Jehova. Hinya wako ni mwingi mno Jehova, hinya wako ni mwingi wote watiroketiria hinya wako, hinya wako ni mwingi wote watirekayekekerogamana nawe Jehova. Unaweza, unaweza mambo yote Jehova, unaweza, unaweza mambo yote Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine atoshaye kukuliko Bwana, hakuna mwingine atusikilizaye kukuliko Jehova. Enye wewe ni Mungu, enye wewe ni Baba. Haleluya Jehova, haleluya Jehova, haleluya Jehova. Wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba, wewe ni Jehova.
Yeah.
the glory. Your name is Yahweh, Jehovah, Lord. Hallelujah. Your name is Yahweh, King of all the glory. Your name is Yahweh, Jehovah, creator of heaven and earth. Your name is Alpha and Omega. Your name is Ebenezer, Lord. Your name is to be lifted up on high. Your name is to be exalted, O God. Your name is to be adored, O King of all the glory. Your name is to be called Emmanuel, God with us, O King of all the glory. Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, Jehovah tegemeo letu. Yahweh is your name. Yahweh is your name, Jesus. We worship you, we adore you, we exalt you. There is none like you. Besides you, there is no other God. Besides your power and your mercies, we depend on you, Jesus. We depend on you, King of all the glory. We depend on you, Lord. We depend on you, Jesus. We call upon your name this evening. We call upon your name tonight, oh God. We want your glory, your love, oh King of all the glory, to be in the midst, oh God, to manifest, oh King of all the glory, to work in every means, oh God, to fulfill the power of the name of Jesus. We want the Holy Spirit of God to take control, to have your way in our lives, oh God. We worship you, we adore you, Jesus. Everything good comes from you, Jesus. You are full of mercies, you are full of love, oh God. We adore you, we exalt you. We exalt you, King of all the glory. There is none like you, Jehovah Jireh. There is none like you, God, creator of heaven and earth. There is none like you, Jesus. There is none like you. There is none like you. There is none like you. No power to be compared with yours. No love to be compared with yours, oh God. Oh Jesus, divine healing, oh God. Divine protection, Jesus. As we continue with the dominion service, oh God, we welcome you to be with us, oh Jesus. Let your Holy Spirit reign upon your people, Jesus, as we worship you, as we adore you, as we lift you, as we say you are our good Father, as we exalt you, as we glorify your holy name, as we honor you, as we say there is no other God but you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. Hallelujah, we worship you. We worship you, Father. Hallelujah, we worship you. We worship you, Lord. We worship you as we call you all the good names. Yes, Father. Wewe ni wa ajabu. Oh, your name is Yahweh. Mighty man of God. Oh, mighty man of Jehovah God. Nisi, Adonai. Destiny changer. You are able, Father, my God. Destiny changer. Jesus, my Father, we adore you. Oh, we adore you. Oh, we exalt you. We lift you on high. Destiny changer. Jesus, my God. Jehovah God with us. Protector, provider. Giver of life, oh Jesus. Oh, the supreme power that belongs to you. Oh, superpower, Lord, you are. Destiny connector, Lord, you are. Miracle working God, Lord, you are. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni,
yako Bwana yatimie. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. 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 Maombi yangu yatimize. Maombi yangu yatimize. wacha mapenzi yako Bwana yakatimia Bwana, tunapokuomba jioni ya leo Bwana. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. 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 wacha mapenzi yako Bwana. Oh, nimekukimbilia Baba, nisiaibike vile leo. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia Bwana, nisiaibike vile leo. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele. Milele, milele. oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, maisha yangu naileta kwako, nisiaibike milele, oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Kwa hakika Mungu hatakubali waibike. Jioni ya leo tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu, murori wa The Fearless TV, tugukunda tumae tucokereri tuthii na mbere na kwambarĩria Ngai witũ. Oh, hallelujah. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, monene waita, nevede hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie.
mahiga gutire muti wa